Thutha wa Karen Nyamu gutiga macambiki make na ciuria nenda-ini ciake cia ukinyaniria riria aramekereire ga video gaka akionania ati niohete third pregnancy yake na Samidoh na mwana wake wa kana, riu ni akorwo confirm ndeto ici makiria kuri aria marakorirwo makimu accuse of post video ciake cia hau gabere ari pregnant na kuonania ta iri cia ihinda riri. Karen Nyamu akorwo akiorota kana akiruta doubt ya aria marauga video ni ya gatene by post bica ici cia muthenya wa ira kuria arathiete kamucemanio ga gisiasa ikirite nguo oyo arekirite riria arapostaga video akiuga ati she's expecting na aria metikitie ati she's actually pregnant makorwo makiuga ati hau kabere Karen was actively going to the gym no thiko ici ni atigete guthie gym akiuga kwahotekeka atiganire na gym riria akorirwo akirealize ati she's expecting. Age magicokia thutha bica ici agikoretwo agipost riria magithiete kuria gwa Samidoh kana graduation ya kabratha karia kanini ga Samidoh makiuga bica iyo ni onanagia ati nima ni muritu. Karen has not confirmed whether she's pregnant no ni arakorirwo agikira video ino kuria aragikorirwo akiuga ati ni thabari ikoretwo iria ihinda iraya na arakorwo also agipost ciuria ici cia mundu riria akenyitokio ni ihu akiuria kana ogwika giko kia mbere kana giko gia keri na arakorirwo akiuria ciuria icio kuria Instagram na thutha ucio arakorwo akirekereria ga video gaka. She has not confirmed kana arakirite muno na gataga kaumira ni tukio mutumia okiria muno rimwe gata ni gacomokaga kana ni ma she's expecting maybe tondu ni tukio Karen Nyamu ndakihithaga ndeto ciake and she talks her truth ni agukana atwire kana ni ma she's expecting.